na amanyitikia hinyare makimera tuma mbeca tiro fulani na thigari ni ihetwo maundu macio mothe. In fact, in a mandatory statement, they have submitted their M-Pesa statements to police. At first case stalled even before investigation started. The police officer neither took the victim's statements nor visited the scenes of the crime. Tiro na be omato mirere. Ya shokire ikimenyekana ne ya kirafu kimwe gikibo. Kibo ne juja kana roiro. No go ne jujaga. Riu thigari marauga atire ni turathuthuria no kai gogo thuthurio miaka igana. We mwaria wa ndeto cia borithi egwitwo Muciri Nyaga ni arareganire na uhoro wa ati cira ucio ni wakuire akauga thigari no irafuatirira cira ucio ndukuite. No tungithie kuria ceceni ya Juja ya DCI kuratwika thigari cia DCI cia Juja ni maregete kuerera utwiri ucio kana gwika uthuthuria tondu mena guoya metereire kuwathwo ni anene ao uria megwika cio ndeto ni twarikia hau kando ri bloggers ri andora mandika kuria mitandao-ini ri na maafitha a borithi ogitiri ri matiraiguana tondu kuratwika atiriri kuria goko Mount Kenya ri ni kuri kiama gitagwo the Bloggers Community Association ni maraiga ati honge cia ogitiri ri ni iramagagia ni marahahithio matirona toro. Secretary General wa group ya Bloggers Community Association ato Mixon Warowe ni wararia koiga atiriri thome na githungu taure. The association claims that bloggers have been subjected to summons. Ni maratire magitwo kire wa borithi. Haya, intimidation and threats for posting content questioning governance and security operations in the region. Todoma bloggers makoretwo Mount Kenya makoretwo makiuga atire maafitha borithi ni maro ya mahaki makagiria nginya bara ya kuhura na njohi thire. Na kuratwika ni kiundu kiuru muno ni mahahithitio muno. Todo na ni maroria regional commissioner ogwetwo Joshua Nkanatha atariria atiriri we areta chairman wa committee ya security ri hihi niwe urahe thigari rutha rwa gusamon bloggers aya na kumenderia guoya kwaja kuracoka gwachikatiriri kuberere Kamau galisi moka nona gikari kire yoka gya patrol kemariamu yoka ari yoka ikabia cita protection fee besa cia kugitira u tarona ndora mendagia irafu tegwe treke. Bloggers have alleged that officers using patrol vehicles collect protection money from bar owners enabling the proliferation of illicit brews, extended operating hours and public nuisance in residential areas. Wakorate kirafu rige gigitwo kundu ginya kiranegenera andu haria giakitwo no tondu andu amoka na kimaria moka makya kanyamuri guti mundu ngimori. Riu bloggers mandika ndeto icio ri gukajia gwikwa mungururio mahahithitio muno kwanza county ya Murang'a kuratwika tensions escalated. Taru blogger uretwo Saddam Nyagari araiga thirikari ri irageria kuhatiriria kana kuhinyiriria kihoto kio gya kwiyaria tondu ati thirikari ri ndakuria ciuria iratuma igwe the government does not want to be held accountable and it does not want to hear uncomfortable truths. Thirikari no nere kinyiria na guoya na riri niri kinyiria na riri na horo wa ma nikio kiamba kuhahura ndiendaga kuigua ma it does not want to hear uncomfortable truth. Yani wa atuka wewe mwaria mari thirikari no ni rwaraga nigiaga kinyiria toguo wauga. Haya no gacoka gakwitika tiriri chairman wa communication authority tago Charles Karodu na nigo mwenja wa CK Karodu aroiga atia we will uphold media and expression freedoms but bloggers and media practitioners must also express responsibility. Ona ithu andu a media na inyo bloggers murerwo atiriri ni Karodo no ginya mukoro na wigerereki hindira mukuheana ndeto. Mubunge wa Manyata Gitonga wa Mukunjira nigo mucaria ri arauga atia ni arauga ati ni kwina kiriera gitari kiega kia ati andu matingeyaria Njoroge andu matireyaria ni gwitigira na kauga andu aya security ri ni marahuthira hinya mukiro kugutukiria kana gukiria a Kenya. Very right. Tuthie page 2 page 2 ni ngaramera ciari mekuriha tondu wa ciana gucina thukuru. Very good.
kuratuka ati nigetha ciana icoke ri muciari wa mbere arabakerwo hena mbeca ukuriha cia thukuru ni yathukangirio taru he thukuru imwe ciana irerirwo igucoka na 33,000 cio ni mbeca nyingi o mwana o mwana egucoka na 33 cukuru imwe kuria Siaya ona ni igoti nene rirambire kurugamia uhoro ucio iretwo Abira High School tondu ati ciana ciagoma ciakia miaki no makagia ri ni yathukangirio indo cia thukuru haya kogena kwiciana ikerwo atiriri angikoni urari na balance school fees balance no nginya urihe wabe urihe nigetha woywo twi hamwe riu anene a githomo ri maruga ni marenda maundu macoke uria makoragwo nigetha githomo githie na mbere wega tondu ihinda na mahinda na muno guthie marathie kwaja he andu hangi ningi ndona haritu mwana uragwetonio na mugomo ucio ndararia ndimitu ndaracoka thukuru weyo angoro mwana waku ni aragwetwo ni ciana iria ingi ati uno watwiraga tugacine uno watwira tuhoe maratathi uno watwira twike ona ndekuria ndimitu thirikari irauga atiriri ti thukuru nyingi uguo igomete kuringana uria tukiguaga no minister Ogamba Migosi neugire thukuru 204 ni huti icio ti nyingi ha we thukuru mwe kuria Kakamega tutarerwo ni riku kama uwe ati igwe ithuĩ twĩtĩra arutwo rĩ nĩtũrerete thukuru atirĩrĩ ration nĩ kĩ na gĩkũyũ ration rĩrĩ gĩthimi kĩa irio gũthimĩrwo irio iria tũheagwo rĩ ration kau nĩkanyiha nĩ kanini mũno na nĩtũranegena no thukuru ndĩrenda gũtũthikĩrĩria rĩu tension nĩ igũrũ mũno mũno ũcio wa Kakamega aya rĩu tũrerwo nĩkĩ kĩracũngĩrĩria mĩgomo ĩno kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma gĩthomo kũratuĩka hena mwĩgerekanio nĩ wĩrĩga kuga ũguo mwĩgerekanio nĩ umĩrĩte mathukuru-inĩ ciana ciaigwo nĩ kwagomwo kũrĩa rĩ nacio ikenda gwĩka atĩa kũgoma na nĩkĩ kĩrakĩrĩria mwĩgerekanio nĩ social media jamwe thimo na ona ithio ku report ndeto ici muno tarunona hendira kwena mugomo uhoro ucio niguo twikagirira fast news item no menye thukuru ni kuri TV ni monaga riu maigwa cukuru ngania ni ragomire ri ona makanjia nyugunyugu koguo twerwo ni mwigerekanio uria urakiririo ni social media thimo na andikia mohoro ku report kumbe ona kwena kanyama karetwo examination anxiety ugakora mwana ni araigua guoya wa kigeranio iyo kana mwana ni areci uhoro wa kigeranio kiria ki mbere yake akaigua guoya cukuru eretwo Ambira High School gwathukangirio indo cia makiria ma ciringi milioni 50 riu aciari makirwo o mwana agicoka agucoka na 33 aciari marathi gotini mararegana no horo ucio riu turakirwo haha atiriri wakiri John Kaminwa arauga ona thukuru yo yenyewe ri ina mahitia ma negligence and complacency koguo ri agiko kurihwo nginya ni aciari na thukuru no hari kindu kuriha tondu ciana cia thukuru ucio ni irakayaga kwanja tunini tuhi ni kunyitwo ni ici ihe nene haya sodomizing smaller and vulnerable boys tuhi twa form 1 2 3 uguo ri makauga ici nene ri ni iratwahama nona kana kangire ri kana kahe kangire ri kana tuge no mwana ke tone makiruite ri aingire na mwandu we form 4 ni mandu matiganite na meka mingi muno riu aya nene ri ni maranyita tutu tunini na tutu tunini twakaya ri cukuru ndi undu wikaga no gukira tukiamwo kimwiri mundu ngenake ohegereire maundu-ini ma wathani na security aretwo retired Major Dr. Mohamed Moroa akuga atia Moroa arauga atiriri he says it often stems from a mix of academic pressure mathomo ni maingi muno poor communication gutiri na kwaraniria kwa gatagati ga arimu na ciana harsh discipline ni arimu amwe gukorwo akihuthira kiboko kana kuhuthira hinya muingi muno poor living conditions ni ciana ikara kundu kuru muno family challenges ni mundu kwa muci uria kuhana substance abuse ari marahuthira ndawa cia kurefia peer influence mwigerekanio and weak counseling system ni gukorwo ciana itiratarwo uria kwagiriire naruka heka rukange ndona taigwe hena riri he mundu ngiraiga atiriri na nginya taru mwarimu guthomithagia guku Upper Hill no ndarenda kugwetwo ritwa ria kiraiga atiriri araiga atiriri many children come from dysfunctional families arumai micii yaguire na zigacoka gatuika atiriri where nobody has time to listen to them and they use rebellion as a way of seeking attention methaga rungathio gwika atia
ikuyaria tondu tari kuria imite ri baba na mamu oni mahitanire ni kwaremire mucii ni wagwire riu ri na mwana ni araga mundu kumuthikiriria riu akona atiri njira ria ngithikiririo ri no arutire murera gwita kuruta murera no tugutaniria thi tuthikara tathi namba ithatu tondu mwarimu nake ri ni atiganire na kiboko na ni ngwenda gucaria muthuri uyu chairman wa riri Kenya Secondary School Heads Association chairperson Will Kuria Njoroge taririkana tu cukuru tugithomora twatigirite mwarimu muno na kumuhe gitio mwarimu na twamuonaga tari muciari waku nitwekaga atiriri taruhe mwarimu na nigwenda kugeithia Mr. Kagiri ni mwarimu athomithagia primary kakora kwa ni kuria Kibabu tungiakire tugoru twa Makinduri ni mwakaga tugoru twa Makinduri bara muona mwarimu oro hauga kona-ini mwatharagia twa Makinduri tu na mukehitha nginya mbia hituke ona mugaca ciaru irahura nginya ukigerera hau ika no ngacamani na mwarimu uguo njira-ini warugamaga mwena kana ugetua ni kindu wona ugatonya ha riu umuthe uyu ri mwarimu ndari na authority yo command yo akoragwo nayo tugithoma ri gitio kiu twahete mwarimu ri ciana cia thiku citirahe mwarimu gitio riu mwarimu areka atiriri moete kaundu keru teach and go home tenda wema nenda zako ino ni fundisha na uende nyumbani taru ndirahe ndeto hacikamakia ni wona na guku guo North Eastern Kenya mwarimu mwe kuma Garissa rauga atiriri yes we teach and go home nona na ku North Eastern ugihutia mwana oguo utuko ni gukorwo tigo guru na ndona uri mumendete guikara staff quarter muti mwarimu enda guikara thukuru matikara thukuru mundu arekagia inukite ni wona ciana cingika kigeranio agwe na niko gwagwa gutuka niwe wa mugoithia kumbe niki ukuhahithio yake maka wagweta muno kumbe ciana ni imenyete atiriri the system protects them ona cingikoro ihititie ni moe ni magiteirwo ni watho na maundu mau mothe kuma ndia mwekirire mwatunyire mwarimu kiboko mwana uyu ni ageire na runano na rungathio if you grade them poorly they threaten you outside school wamuhe D yake aga ujua mali utapitia na imagine mwana akira mwarimu ujua mali utapitia wamunegera D na niyo anyitete mwarimu mwaraki gwakorirwo ginya nyumba na ihe ciana toriji ni ihe ciake mwarimu wewe uliniagusha ifoko na imagine mwarimu akihoro ni ciana yani mwarimu uri na ndiko matatera ni gatheti turathoma ri gitio kiria twamukuite na kiuri ru gutikorago ni mwarimu wothe twathomithirie ginya ngiahuri ona itahititie twacamani no muthi ndikimwete gitio tonyo batumire tukuria tugikinya hau turi riu mwarimu angiona na mwana akihitia mwarimu we no guthomithia na gwithira ona matito taraga tora twataragwo ni arimu no no ria mwarimu weriragirie ginya kuhana take athiko ici gutihana oguo ha taigwe he mwarimu Gen Z ureto Odhiambo araiga atiriri the teach and go home culture reflects border frustrations within the profession ona rimu ni maraigwa magite hinya tondu mwarimu ni mundu re guthomithagia nigetha utonge kumukira kaingi ni mwarimu nona mundu kwendagira nginya nginene hano utonge kumukira ni sawa tondu kaingi ni ukoraga mwarimu wa guthomithiria nginya ni uramukua na ngari umenye mwarimu uri ni atindaga na mwana muno ona gukira muciari wa mwana mwarimu akwa hana ta muciari waku wa keri ni amatutaraga ni matuthomithagia maundu mega riu ni matigire tondu riri don't ni ciingehire don't do this don't do this don't do this mwarimu akiuga ni ndatiga ni no guthomithia ngeinukira riu matitindanagira ona matienda guikara cukuru riu kandori abungeite ni mareciria tondu kuringana na migomo ino ria ingihari ni turakire gwe tukayuria tiri murori na ningwenda kuigwa woni waku giboko gicoke mau ni meciria mena atongoria ni marona ta megucokia giboko koguo arimu ni abunge ni makoma gicamania kiumia giki gwika uthuthuria wa migomo eno ni giboko kiahingirwo ri 2001 miaka 25 million the Ken was really doing something to our children but today you get a child arguing with a parent or a teacher in the name of rights mwana kaka niko na haki ni haki yangu mama rogana rwe ha unaona handikitwo MPs are open to the return of the cane in schools na njira nguhiri ni turarera ndamathia na nigatumeria kana nigatumeria mwana ni akunywo tondu tariu aiko mwana ndenda gwathikari ndenda unjire atiri Kamau guku gwitu ko mundu athikaga no rute wira guku ndongeruta guku na ndongeini na ndeka ithano kaje tukaga guku thaa cigana tukaga thaa 10 ona gutiri mundu kwiraga ukira mwana etikira gwethe gwathika o resi ati githomo ni kuritu githomo na gutire wira ni wira uri wona ukirutwo na mutunye ciana thimu guku mutunya gatunya gwa makage tungumania hau ni tungumanie we warerirwo nayo ni tutigai gutonia ciana muonia ni kuri tumoritu twiho
etiake augo mekora monio ne korito ti kuhuthu go meciragia yes tondu no igwaru ne mangatheria mwalimu haya ne mangatheria muciari mwana ucio ni wao asiafunzwa na mamae atafunza na ulimwengu recia ni muhuthu mwana ucio warega kumuhura kana kumukunya hitia ugutura na kifuyo ha central yes mwana uyu ni arega kuigua muciari mwana kumurokeria cai ha central we kana ni warega kuigua nyukwa na thoguo ni warega gwathikirwo na mwalimu we wao we wao ni aga kifoko tikiuru nana gukunja kifoko riki gihuthiruo wega ri tigani ari mwe nao makihura mundu tari ndarama kana tafunda mwana ngihura tofoko twiririe kuigua ruo ugoda kuguithanirio punishment ni iriku ndona kwirwo turie maru ithaa rimwe no heka nyamuka twathogwo nako kare gabaibu kare ga Bunsen burner na kare ruo ni no kare murwo tu ni ukagata ugwithwa na guku gukaga gata na kare na ruo ri ithio twakira inya thaa ithatu kana gikatoni na guku thutha gadora gabaibu kau kare ka Bunsen burner kare koru muno aya tuthi page 5 no ndo wa matha page 5 tu haha ni ndo wa Kang'ata na ne agwetwo hicioka Kang'ata ri thenya wira ni arari mucemanio wa Linda Mwananchi uri kuria Kivulini kuria Thika town na mucemanio ucio ni urabite kuhana tongetharario mbere ni goons kurai na goons no mwene goons ici niguo turarigwo ni cia uciumaga kuira uma nako ni ndirere mwari nyitwa hihinyo wega igeno wa mutuma no igwa ati ona borithi kutheka ati mareritwo matika mahe security taigwa the rally was briefly disrupted by suspected goons with police sources saying local officers had been warned against providing security ati thigari theka ni mareritwo ucio mutika mahe security no mwari wa borithi Michael Mushiri araiga atiriri matiritwo ndacoketie ndaritie ndeto-ini iyo governor wa county ya Siaya etagwo James Orengo arerire agikuyu mumenye muri andu abata muno gutua itua ria uria bururi ugutongorio riu ri Linda Mwananchi ni mwaho wa ODM Kang'ata agiuka ntoke murika ni kuingira raingirire mwena ucio kende akuyaria no andu acio the makeria kuria Kivulini grounds Thika maraugire atiriri they accused the government of governance failures thirikari ni remetwo ne kana thirikari inawo twita woje kana tuge ihoro itakinyanirie woje wa utongoria wathani corruption ungumani uria wikuo ni muingi no police brutality no mundu Kang'ata ne arakuetwo akoiga atia araiga atiriri arerire andu atiriri people are tired of unfulfilled promises, the cost of living and unemployment. Agakinye hau andu ni anogu ni tondu wa muturire guthiguru muno na ciraniro kwaga kuhingio. Agacoka rera Sifuna atiriri tondu Sifuna nduraki no kihana tare uratongoria vuguvugu ino. I have also asked Sifuna to look for Wamunyoro. Nani Wamunyoro? Wamunyoro ndaigakiro in bracket tratha more Rigathi Gachagua and work together. I just want a better Kenya. Niokomoria rami na gatia. Yes, yuria ne nyinge ne gucokia tondu ni aragiuka guku. Rigathi Gachagua arari kuria mwena wa ruguru rwa bururi ni kwa Western. Na arera andu akuria mwena wa Mulembe, andu a Mulembe nation mureri wa tiriri. Inyu ni mwahenirio. Ni mwakungirio wara andu a ruriri rwa Baruya na mukihenio na adoria magunekire no atongoria anyu no we mwananchi wa Bungoma Vihiga Busia Kakamega gutiri ona ki uri wareherwo ni thirikari ino tari andu aya kundu guku kurigana Gachagua ri ni mereirwo kilomita 1000 cia barabara gutiri kindu kiri giako ate ni merirwo ni megukiririo kiganda gia cukari kia Mumias na Nzoia gutiri undu tocio ni meritwo ni meguthondekerwo iganda cia thamaki gutiri undu tocio ni meritwo ni meguthondekerwo iganda cia indo ciria ciuma mugunda agro processing o ndu mwe na wenji wa mahiga magoro gutiri undu tocio ni meritwo atiriri na Rigathi arauga ariho makirwo ni megutambirio thitima na mai. Gachagua kwa jara merire atiriri kwa jara akirikiriria ati aronire ukia utari honeka taigua dara merire the kind of poverty we have in Western is on a different level. Ikothi ikoini turiga kwina thina no kiari uria we guku ri ni mundu kwingaita ni uria huwa amiruri igora aramerire na ni gatheti ndirathoma
You are all politically conned by William Ruto, Musalia Mudavadi and Moses Wetangula. Ati ni mwahenio ni atongoria ya menone ne thirikari na ni minister ni mwakonirwo ni mwahenio ni mwakonirwo yeah ni mwairwo gwetwa kuiyo ke ni mwairwo ati president athire ku na wara muinge muno na ndora magunekete no Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. You the Luya community have been left in the dark. Na kemo tongoria wake makia no tawate Matiang'i tungimwita ki Matiang'i ni mutongoria wa kuria Jubilee Jubilee presidential candidate araiga atiriri mathina maria me githomo-ini ri marehetwo ni corruption. Nake Justin Muturi wa DP ri araiga ati he condemned the police brutality, citing the attack on that occurred at Witima Church, and he blamed state-sponsored goons. Governor wa Trans Nzoia George Natembea na kiaraugire atiriri mwena ucio wa bururi ri duonete onake gutire kuguneka magunekete na kumbe mwena ruguru rwa bururi gwe thina muno i kwena okia no igwa gacego no raiga ati kwena okia wa kirathi ge iguru. It's on a different level. Ogethie Kakamega, Bungoma, Busia, Vihiga, Trans Nzoia okia ni muingi muno mwena ucio na atongoria ao ni kuhenio mekire atia mahenirio no hekiria rimwe ndireyuria Njoroge ni ta mundu githe tiwega ndikeyuria kiuria tondu ndikiri mundu hiria mundu wa gikiro kia governor kunegena ati kondu ne gutiganeirio ri nena thirikari we mwenyewe ri arauga atia no wagire ukore solution. Yes andura magire kunegena taruga cagwa ngenegena ni sawa no we governor ndari na uhoti wa gucenjia maundu mau for now itiguo no ru governor ni agire gukorwo akinegena gukinegenu by the way that's a very important point. Governor agire guthondeka kunina mathina maria me itura riake not kunegena taru governor no umire gwika maandamano ndagirire mathina maria maragia andu niwe wagire guthondeka no kiuria ndeyuria. It's a good question. Karatathi namba 7 haya wamenya twina ihoro ria mbeca nyingi muno 120 billion cikumako ru no ginya thirikari rehe mutaratara uria witagwo finance bill nigetha ucoke tuike finance act wayo ago ni kuitukio kuria bunge itukio bunge niguo gwathana mbeca ici gucoka cioneke atia ira yari guthoma budget no budget yo nigetha ikinyanire ri no muhaka korwo he watho rio kumitwarithia na mbere riu muthenya wa rucio ne keri kamiti ya bunge igi budget na kigina ni karehe report itore atiriri ihoro riri ria ciringi bilioni 120 ri iri kuyurio na ki cikumako tondu either mongerere andu magoti tax kana thirikari ikombe thirikari ona bia na njira igiri tu. Haya amwe maraiga atiriri akenya marero atiriri kana abunge akenya marera abunge itu atiriri ona tigaru kuongerera igoti ona kunyi ona riria rihoritira mateithia ne tukinyete kingi mweshimwa Ndende Nyoro mubunge akiharo niguo aramera mutikagerie gwiciri ati no muongerera andu na thumuni riu ona turenda nyihanyihio magoti maria twina motha ici ri ona ni manyihanyihio ti mongererwo. Minister wa mbeca egwitwo John Mbadi akoiga atiriri hatiri undu ungiangika ni mukinyu mwisho nake tondu mwamura nyihanyihia mahuthiro anyihitie agakinya mwisho riu no akirengire andu mishara muno na tinagio mushara ungihitio ona no ngicenjio madaraka urutwo iguru ucokio thi ndungirengwo mushara ndurengagwo mushara kurenga ni kaundu karitu muno no thigoti ni riari bandungi egwika atia na ni murabatara maendeleo bia ni thirikari ni renda mbeca haya okay na ni mwarega kuongerera igoti ni mwamugiria gukomba ekuruta bia ku tuthie page 8 akenya manegenete maraiga ati maguta ni magwa na mbeca nini muno ndithuro iragwire na ciringi 10 nayo kiria ri fetro iragwa na mangotore nigwa kindu ni andu Gen no marigo mangotore niki mangotore ni cents kama no akorire mangotore makiruta wira nda korire riri giteni na kwari dururu na 10 na ni kwari ngieta go 10 ya ihoro no rikana 10 ya ihoro 10 ya ihoro ni ndarikana ni twaguraga riri maembe mateni ona kama thwitu twaguraga ga thumuni kari kega muno thumuni ni mateni matano gajia kugura kindu duka-ini ri kindu kia mbere ndagurire yari ngatheti ya Taifa Leo gabia cikana hindi yo ciringi 2 na thumuni ngatheti ya Taifa Leo ndikana ndagurire haria banana ngimenya ri sukari ma kilo maciringi 8 1 kg undu aitingia tumiro duka na amenye
gocokerio mbia cigana wane yoga komikara ga karatathi gocokerio ciringi ici igere ni ndaheirwo ciringi 5 ni Mayanko agithika muno Morrison Koge wa Kamau akijira no ngure mandathi na maembe ni ndathire kugura Taifa Leo ndathire kugura ngatheti ya Taifa Leo ciringi igere na thumuni kogo wajiri kumuramura uri o kijana kwari mwaka wa 1986 ndio wajiri kumuramura ngatheti we kijana yani ndete Taifa Leo yagenagia muno ndathiaga tondu muthenya aguraga Taifa Leo ri ndathiaga ona na guku thutha ni ndajagia kumithoma na thutha ni undu wa sport ni ndikia komereta thomete Taifa Leo rukura gituka maguta maragwire na ciringi 10 riu ri guku Nairobi ndithuru tukwenderio ciringi 222 rio iguru riu no tondu fetro ni 214 haya fetro ina gorokira ndithuru ndithuru ina gorokira fetro ni tondu ni ndithuru ni huthikaga muno na ni wamenya niyo driver economy ndi ndithuru ina goro ni ukoraga ri gwati munene muno kuri economy kaindo ici ciothe ciagire goro ate na mo maguta matawa na igana ria 91 toihuragia kafuga ciringi ta 5 na ciringi 5 kaindo bururi wa fetro niyo yari goro kafuga ta 5 kaima ciringi 20 ni ndirikanaga riu andu aria maguraga fetro ri ciringi 20 tondu gefo kia maguta ri keimaga ciringi 5 kia lita 5 riu ri no arikana ni kwagire mugomo wa andu amatatu magomire thiko igire na macoka magicamani na President William Ruto kuria gicuwaine na akimera ni aguthi na mbere kugwithia riu tondu America nao ni maiguana na Iran ri na maguta mara gituika ni hare Hormuz harehete thina ri masaina uiguano muthenya wa Fred Kimia gikiri tugitanye bei ni gugithie makiri na uthina ni riri ni maguta matikagwe nayo thirikari yuge ni yeheria subsidy yayo na nyari gukorwo gutire ndutweka riu ndona tatu he ari bado tungiaga kuona utheri no tanjira atiriri utongoria ti mutho tanjira we thirikari ni mahinda-ini ta maya acha ndiacokire ndigocoka kuigwira ateti na atongoria tha akiri wira moritie kama huwezi enda nyumbani wale mwana gutongoria bururi ehera wale mwana gutongoria governor agondo kwa daira ku au governor ni wira ori ndiruge president agire ndakaigwirwo tha no ragire ni gwaraugire agia mutika muigwire tha ni wira koguo tumuricioria biu tindeke biu maundu agia ndakaigwirwo tha haya agire cihurumiwe no kindu kimwe tugirwo ukarora ri ni ciiraniro cia mundu na kuhinga gwacio riu gwakinya hindi ya githurano no between now na mweri we na ukite ri nitukwirwo maundu maingi muno ni mungethaniro ni thirikari riu hindi yo kuma mweri we na ngira mundu hindi yo akoya karamu na karatathi ajie kwandika we arenda ki one andu maramwira atia na agethura ri athure kuringana na kiria we arenda ti uri arerwo ni ateti na urore ona kwanyu ri guikaire atia very good tuthi karatathi namba 14 wa Njoroge wa Githinji namba 14 kuria Murang'a ona gutuika icio nacio governor Kang'ata no tugukimuria tondu county ni rahotanire cira wa ngucanio ya mishara ya arimũ na athari haya county ya Murang'a ingirahuthirie ciringi milioni 400 tondu gwatuikite irehe arimũ na athari niyo ECDE mushara kuringana na SRC wa kuma Julai 1 2023 hindi ya SRC yarehire horo ucio niyo ni miaka igana miaka 3 ma backdate mishara riu county ingirahuthirie ciringi milioni 400 county gigithi igoti-ini igoti ria gucokia cira riko rirarugamia uhoro ucio nginya gucirwo na kuiguithanirio okay twe hamwe handa nyita riu ri oka ni ukumwira ataririe hau no tutigocitenderia muno tondu ni ndeto cigoti-ini no riu nikio ndakwira atiriri governor Kang'ata ri ni wakiri we gatu koguo nginya horo igoti-ini ni ekumenya ekweherera na njira ni ekumenya gupereganya ndeto ici na riu ri anyway ndariguria nguga ha tondu makiri ma arimu ngiri 1 na athari nio mathitangite nituthie riri nituthie page yo how page 17 ri page 14 ri munene wa auditor wa thirikari ri tagwatia nani cigathu karatathi hau nyandika kaundu andika kaundu ndono haingi uria munene ati konati kama MCA ri makiria county 17 ri he mbeca moete
milioni 600 na ni irregularly yani ukarora atiriri umenya Gen Z kimo kia maneganagia ri ni uhoro wa muhuthirire wa mbeca wa thirikari na njira nene no anyita haya mbeca icio ciothe thirikari ya Gen Z makinegana maigaga atiriri uitangira munene wikuo gwa thirikari ri no unyihanyihio na andu matige kuyambia uria gutagiriria kumbe ati MCA taru turero nginya taru kuria wa GR MCA marihirwo extra 52.2 million nduthikiriria cia Laikipia ngoda kuona Laikipia good morning andu a Laikipia geithikai MCAs a Laikipia ni mwageithika rucini ni magaithika auditor ni arakorire ciringi milioni 60 cithiete na njira ya kindu kiretwo sitting mileage and committee allowances acio ne ma MCAs a Laikipia ti othe auditor general ni arakorire ciringi milioni 30 citari na supporting document na uririkana supporting document ri ati ni muracemanirie ikoragwo notice ya mucemanio minute na ni amarari mucemanio ucio yes no menye mucemanio na murigo tondu kuagi otu wa governor uyu ni wa MCAs uyu ri na speaker ni mwene andu aya handu tigakuithie mundu tari murigo wake maroya milioni hakuhe ta mugwanja salary arrears allowances without documentation county Laikipia Narok no marahiro 2.5 million in transport allowances without SRC approval. Kenya bego cokia Laikipia Njoroge. Todo speaker wa county Laikipia has continued to draw a house allowance despite occupying an official residence. Akaheo nyumba ya thirikari no ararihwo house allowance. Pesa cia nyumba. Na araikara nyumba ya thirikari. Kiambu good morning. MCA za Kiambu gaithikai. Arataku yacio ndingi makana kuga kiri mucie nikimeka MCA za Kiambu ni mararihirwo 3.2 million to 2 board members who attended no meetings mathire ki tire mucemanio wathirwo ni MCA Kiambu na bia ni moya Nairobi atendegeta kwa account rere 303 million Nairobi na no na mathire maingi maitu ma pending bills imagine na kuwa wajia mariaga bia na riri na mileage mileage ni mbeca cia maguta ni kama ujugaga atiriri na mwirori ikone nguhitia munjire nona mubunge wothe wikaraga more than 100 kilometers from Nairobi ni aingiraga mucemanio wa bunge virtually kuria agono wana guko fafi kana na kugo north eastern ri na ndiga ni mahitia ri gukoro tondu Kenya ni ito yothe nginya kuu ri handu hatumwikirire ngari maguta kuma na kuu fafi oke bunge Nairobi ri tutimwakire office kuu kwao agathia mucemanio wa thirikari virtually kama besa iria aragithukuma besa nyingi na mileage na ukira mushara niguo tadoma the last paragraph ya rugano ruu ni mathiaga kana no to the last paragraph daure the figures raised the figures raised mathina mama figures raise fresh concerns over spending priorities wa mbere ni kuroria atiriri milioni 600 ya bagotoria atiriri muhuthirire witu wa besha and growing recurrent expenditure uhoro wa mahuthiro ma kuria kwa county governments na recurrent expenditure mahuthiro maria matari matongagirira kindu utongoria-ini ni makuriha mamishara na kindu kimwe auditor general waraga muthurimi wa mathabu ma thirikari ri ni turatathi twa kuonania riri supporting documents icio ni iraga ino haria ni handike atiriri milioni 60 ri cirihitwo cia mileage ente iria tathi gutire no anyita ora ndakwira kamau tondu mbeca icio ni kura nigetha tuhunyanyihie muhuthirire wa mbeca ri mubunge ekire yari bunge thondeke mathabu ma makiria mayo tondu aroko ku represent na kerwa atiriri magikazu meeting kana njira kire wikari akoragwo akioneka othio daga clock in acoke atige thimu hau athie maundu make ni wendekithia me undu mwega muno Njoroge no riu uramietha no mirite tondu tuikirie tugicokeria tugirora ngathiti ya The Standard good morning
ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya Kavagara na to ngima tu ona cabaci cia mũtu wa Kavagara ci mũrĩo ma. Akinjeri wewe itabidi mzoe ugali ya unga wa Kavagara. Okathika Institute of Business Studies Omothi ni uretha kothi ingiguteithia mieke-ini ya mawira. Tips College turakuhe kanya utakerira ga guthomera kothi iria toire wirireirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi nyingĩ irendeka thoko-ini. To guthie kirathi tu, ende kwina practicals, trips cia mathomo, mentorship na mieke attachment. Tips College, the highway to future success. Domereri kuria hori biacara othe ni muramenyithio kwina thabari ya gutwarwo China iganda-ini ya thikũ 14 ni kambuni ya Vimax Business Tours mweri 3 nginya mweri 17 mwaka uyu. Uhoro makiria nyitanira na director Milka wa Boy Mwangi thabarira-ini ya Inoro rucini wa kana tariki 18 wetandatu mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 1:30 cia rucini. Oho no macerero wabici-ini yao Sianda House 7th floor room 704. Cape Town has probably been on your list for a while now, and it's easy to see why. It's the kind of place where everything just comes together. Table Mountain views, the ocean, the city, all in one. From Table Mountain with your partner to wine tasting with your girls, that's what makes it the ideal destination. Whether you're traveling as a couple, with friends, or even solo, explore 5 days in the Cape Town from $1,830 per person sharing, or $1,980 if you're going solo. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Yes, Kamau. Twashoka ireketheria riri haria ngugite uhoro wa kwena pole kwi Alex. Alex arutaga wira na Inoro kuria Nyahururu. Maratigirwo ni maito wa Rucia Muthoni wa Mwangi. Kwao ri ni Kariwa, Kandara, Muranga. Ti Nyahururu. Ngugite ni Nyahururu. Nyahururu ni wira. No kwao mucii ni Kariwa, Kandara, kuria Muranga. Na mathiko ne kimya kiria kenge tondu biro ya thibitari ni nene. Haya, maretho teithio cio hende tukumura ni tugwetire uhoro wa ciana cie thukuru na he mundu waruta woni wake gwitwo Lawrence Dekere koragwo kuria Texas, Dallas Texas. Akanjira atiriri ni maciana imwe ni irarutithio wira murito muno thukuru. Ciana ni irabatara riri handu ha kuvente na kaingi hinya cio wa ciana ri no twarwo handu hega ta mathako-ini na maundu mangi ma gutuma ciana cigwe ciana recreation tondu mwacihinyiriria na murenda cinde kirathi ri tension ya ingi hari cikomionania na njira nditu tuthi gatheti ni ya The Standard ira irarumia Ministry ya Interior ondo mwe no horo wa thama na ni thutha wa gwika uthuthuria icinde twitiandikitwo ro uguo mwandiki athuthuritie na akona ma akamenya ibande cia bururi wa Kenya na irendio kibande kirendio ciringi 15,000 mbeca nini gikenderio andu matari a bururi uyu foreigners kuma Somali, Ethiopia, Uganda ona Burundi. Andu acio ni maroka guku Njoroge na makagea na kibande gitu koguo no ukora mundu riu turakirwo haha atiriri na ni uthuthuria ugikitwo ni matuko maingi ni gatheti ino kuria kwa thama na kwa wandikithia wa andu makirete ki na ni wendora mamurikitwo ngirora mbica no murikite andu ana wa mbere he mundu wina tai ya green gora tuika we TV ndramwone na tai ya green etagwo Julius Bitok niwe wari PS thini wa mwena ucio wa urugamirire thama agithamio kuma kou ararehwo gwa githomo kurathukana na kwareherio riu aratwarwo kwa nyamu na ogendi haya
wira ucio rutha ici urarutwo ni Berio Kipsang uya ari onake akoragwo gwa githomo magicenjanio haya hena Evelyn Chaluget madam uyu ni akoragwo director general wa immigration na riu munene wa othe ri kwa immigration ri ni minister Kipchumba Murkomen riu kiuria kira kirorio ni ngathiti ino kirorio atiriri ni horo wa kwendia nginya ibande gekendio ciringi 15,000 kana mundu ti muciarirwo wa Kenya aciarirwo kundu kungi no akaheo gibande gitu na 15,000 ri ni gioko kiao who is behind the scheme yes ni gioko kiao kirabanga uri ibande ikwendio cia bururi number 2 no uragunika who benefits na ni kuga ati kuri ugiteri wa bururi uyu na turorete githurano kinene yes what does it mean for national security and the 2027 election ibande cia bururi wa Kenya imoko ni macumari ado akuma bururi wa Somalia igeka atia mu Ethiopia arane okiheo kibande gitu niki Muganda ndego marahe ibande na ihenya gukira mu Kenya nino nyende umenya atiriri kwi maburi mage makome mefata na bururi wao urogeria kuingira ha Ethiopia tiga kutonya ginya kuma ni thina no ithui bururi witu wanjiraga njoka fi wa Instagram itheka muno na cigo cia kuigutura irigaga Abel tondu bururi one wekire atia no aregire kuringa nguo kuyanikira ya kuroro thuguma rugiri-ini rwa Ethiopia urugame tuguo kire o matue na wagirwo tiga uguo mona mundu mugeni maka report one guko ithu nginya andu acio magire gukoma gitu protect nio marahe andu acio nginya gacira ha Uganda maigira gukura mekwenda make kibande marenderio 15,000 imagine Njoroge ni twikora bururi utu andu milioni 70 no twendikana 25 tia guciarirwo guku na arafu ri niki ithu tari hinya na indo citu maburi mara mage nginya wira ndungiheo nginya taru ona Tanzania tuthia kugira indo cia urimi na iraga na wathi wira Kare hena mundu morera ngatheti atiriri na wa Ethiopia arauga nie ndike na gibande kianyu haiya na ndendeirio marisa beat ndarutire 15,000 nginengero gibande gia Kenya riu ni ndi mu Kenya Kalonzo Musyoka mutongoria kiama kia Wiper arauga atiriri nona matereba maingi maya mama turera aingio mena ibande citu hathie page tu hari athi page tu hauthe ni PS wa ogima mwiri etagwo Muthoni ni ukumenya Miri Muthoni me ni ngumuona ni arera ateti meherie riri uteti thiini wa SHA meherie siasa siasa uteti weherio thiini uhoro ogima wa mwiri na mwarie ndeto ingi araiga mogo ni mukwenda kwaria maundu mangiri uhoro ogima wa mwiri wehererio weherio thiini wa siasa Muthoni arathi na mbere na kwina thirikari ni erutete wira Ruto's government cares for the common mwananchi the real hustlers mutige kurumia thirikari ati ndirateithia ni rateithia andu Njoroge taru araiga atiriri under NHIF only 20% of the people used to benefit from it in hospitals yes right now under SHA you register and immediately you are able to benefit from the insurance wherever you go to the hospital hospitali ya wathie haya nera uriri horo wa mubango uyu wetagwo Nyota uraragwa ni uteithĩtie muno andu ethĩ kuona njira ya cia guthukuma makagira kindu oko ni murimi ni ateithĩtio muno ni thirikari ya President William Ruto yani thirikari ino Njoroge it cares kuringana na PS akirego ni ndo atokoro no waiga uguo na ndi turakuria ndi turendikia mohoro ndi turathoma uria kweru riu thina no angahigo gitenderia gutenderia nduhititie bata ni kwa atikile ni kwa attribute data icio ciaimana nao yes ciaimana na PS Muthoni arauga thirikari ya President William Ruto cares for the common mwananchi haya page 3 ri eko bilioni thi njagirwo trilioni niki riu no dio ria ngekwa tondu riu ni mutongo kira bururi wa Kenya aretwo atia aretwo Elon Musk niwe ukoragwe mwene kiria nyamwene itagwo Twitter riu ndigitagwo X mundu uyu utonga wake wothe ciringi yake yatarwo ri cirokire ciringi trilioni 129 trilioni uguo ni kuga no aturihere thiri witu wothe na atigwo na mbeca ingi nyingi muno ndugitukombere muthuri turi hage kahora na ku subscribe atire atuke securitization tigatiriri tuko subscribe kiria X yake no atuigwe na hinya tondu ni wa South Africa umete South Africa ni kwa ciareirwo na muthuri uyu Njoroge na ciana 14 ni utongo uri kiogero gikona kamwe kana twiri utongo wothe gutwara ku no utongo uyu raumanire na riri na wendia wa share he share arendirie kambuni ino yake IPO githeti initial public offer ni kugatiriri ni kwendia kuri muingi na no share murendagio bia cigana ciringi 17,500
Kulingana na ceceni ya CNN, Elon Musk has a staggering amount of wealth never seen before in the history of human commerce. Mundu uyu tongoria naguo guti mundu ungikinya level yo kana wana kinya. No atuhe mbeca ici ciake no ihũthĩrwo nĩ bũrũri wa Kenya mĩaka 25 ma afinancaga budget ito 25 years. No atũrĩhĩre thirĩ ũyũ twĩ naguo tiririoni 12 na ndaigua ũndũ. No mabũrũri 20 peke yake thĩinĩ wa thĩ mena ũtonga ũkĩrĩte 100 trillion. Mabũrũri 20 peke yake no tare bũrũri thĩ mabũrũri igana rĩa magana merĩ kana hakuhĩ magana matatũ. Elon Musk akiuga o mũthenya rĩrĩa agaciringi milioni 129 o mũthenya angĩrĩa mbeca ciake mĩaka 100. Ariaga o mũthenya ciringi milioni 129 ni ona nĩ aheicio kenda. O mũthenya nĩ milioni 129 ũngĩhũthĩra na kĩ? Utakĩrĩ ndũngĩka nacio. Ariaga o mũthenya 129 agathi harĩa akawithdraw nĩ makĩria ma mĩaka 100. Ndio tũgĩthomithio the law of diminishing returns. Yani ona mbeca cia ikaga value. O rĩo ũrathiĩ ũgĩtongaga mbeca nĩ thiarĩ ũgakorwo ndũrĩ na value nacio. Tondũ tarukire tarugĩ nengerwo milioni ũngĩnengera mũndũ ũmwe tarĩ wanyita milioni mbeca mũthĩ milioni 1 rĩ egũkenerera indo icio akũgũra kĩrĩa gĩothe abataraga na atũragerirĩirie rũciũ ũkĩmũnengera milioni ĩngĩ ũkuona agĩkinya ya gatatũ thikũ ya gatatũ ndarĩ na bata nacio. Rugama karatathi namba 4 ona ũtuĩka mwene ũhoro ũcio nĩ akinya. Kang'ata joins opposition camp ahead of 2027 race. Ungenda kumenya value ya mundu riro akutagwo ni au tarwa kwethe gutire handu hataragwetwo governor wa Murang'a ndio Kang'ata gatheti-inĩ ciothe Daily Nation na gatheti ya The Standard na kora gĩtuĩka rĩu nĩ aranyitanĩire mũthenya wa ira na grupu ĩretwo ya Linda Mwananchi icio githĩ ti wega akĩtũhe icio tũtigũtenderia tondũ governor egũkũ nĩ egũtarĩria nĩguo good. Haya tũthiĩte tuone kahena ũndũ ũngĩ page 16 karatathi namba 16 no nĩ ngarogoma page 11 wone headline muthuri uyu ri ethiota-ini uyu ni arutungire muthuri ugwitwo Julius Bitok mwiroreri kuratuika ethiota-ini. Why Julius Bitok is a man under mounting public scrutiny na anger. Tondu wa mbere no twaigua ari kuria gwakiria twaigua ari gwake kwa ibande agitiga gwathukana ningi aratwarwo gwa githomo nakuo kuraharagana riu kwa nyamu ndio ka nyamu cito ndio cio kwake kwega ndiko twende tu headline mutikigende to cito tathoma ri handikitwo tathoma ri headline. Why Julius Bitok is a man under mounting public scrutiny na anger. Andu ni maramurora na njira nene muno no kuratuika atiriri ona nĩ ngiraga siasa-inĩ na icio nĩcio iramugia nĩ PS ndwagĩrĩirwo kwa mũsiasa rĩu ũyũ akorwo mũsiasa rĩu agacemani na andũ a siasa tondũ nao no makũhahithia nĩgetha rĩrĩ tũrĩkie na page 16 page 16 harĩa kĩanda nĩ kũrikana henya nake cirakorete andũ kanitha wa All Saints no horo cio rehete thĩna muno na mũnene wa kanitha wa ACK Ale Sapit nĩ arenda thirikari ĩtarĩrie ene nyanake icio nĩa rĩu ũmwe nĩ mũnyite Kipchumba Murkomen minister Maũndũ Mathĩna arauga nĩ maranyitire nguni ĩmwe nguni ĩyo nĩnyite mũndũ ũmwe yeta ndore maingĩrire kanitha marĩ andũ aingĩ mũno na CCTV nĩ ciamonire thirikari yagĩte kũnyita aingĩ nĩke kanyita ũmwe na no mwene gunzi ici irakora andũ nginya makanitha rĩu aratũma ũhoro wa gunzi uratũma nginya minister wa interior na mũndũ gwĩtwo IG Kanja mokĩrĩrwo na makĩrwo matigĩrĩ andũ acio nĩ manyitwo na gunzi ũhoro wa gunzi ũthire tũrekeria hau nĩgetha rĩrĩ ndĩmutige na governor wa Murang'a Irũngũ Kang'ata. Ndigira kĩũria kĩmwe ngĩũria governor hau arerire nĩ haha ngathĩti raiga atĩrĩrĩ arerire mũndũ gwĩtwo Sifuna manyitane na wa Munyoro okay kĩrĩa kĩwendo nĩ marenda gũthererwo aramini atĩa thank you mũno Njoroge. Yes Murang'a ngũthi na ngari ciĩtagwo Murang'a Shuttle irũgamagĩrĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Martin Mũthega nĩ tothe maimĩte mwena wa Murang'a tondu thakaida gatarĩ coho mwarikania na governor ri mugutiga na Jane Kiruthi kuma harĩa Keno Hospital tukira maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima wa meciria wa meciria wa arume we ũkũrũgamĩra Keno ũgutiga Keno nĩ rekethia wabici ya governor ndeke ngwĩre kũndũ ngenda ũgeithanie Murang'a kũrĩtwo kĩa wa mbeũ no rĩtwa ndecirĩria kĩa wa mbeũ andũ a kĩa wa mbeũ geithĩkai nĩ rekethonge mbere gwetarĩ mwe nditari mweria gataoni ogo gatura kamuranga ini gaturi basi na nikia wabe umugaitheke. Good morning. Musamani yoruni othire mutwete
turagia bia na gutire kindu turona gicenjia mutumia irio ta tuteithie niki